Muthenya wa kiumia wabici-inĩ cia ABC kaunti-inĩ ya Kisumu, mĩhang'o ya kũbanga na kũrekereria indo cia gĩthurano nĩyo ĩrarĩ igũrũ nĩguo citwarwo wabici-inĩ cia icigo ngũrani cia ũmbunge itanacoka gũkinyio ceceni-inĩ cia gũikĩria kura ũmũthĩ. Indo ici nĩ hamwe na mathandũkũ na maratathi ma kura o tiga ma gĩturwa gĩa president, na hamwe nacio nĩ indo ingĩ ta matawa ma kũhũthĩka mathaa ma ũtukũ. All the materials required for this general election has already been delivered from Nairobi, and from the county warehouse we have already sent it to all the 7 constituency tallying centers, that is for Kisumu Central, Kisumu East, Kisumu West, Nyando, Nyakachi, Muhoroni and Seme constituency. Mĩhang'o ta ĩno no yakinyanĩirio wabici-inĩ cia ABC kaunti-inĩ ya Kisii, maabitha a ũgitĩri marĩ ciamba gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũndũ wahĩtana. Gĩcigo-inĩ kĩa mũgirango ya mũhuro, mũrigo wa mũthia wa maratathi ma gĩturwa kĩa gavana ũkinyĩte umanĩte na ũkahingũrwo nĩguo gũtĩtĩrithia maratathi marĩa marĩ thĩinĩ ti mahutie. Since that damage, we had to call in a few agents and we were lucky to get a few within the vicinity to just witness as we receive it, and we had to open to confirm that the number of boxes indicated on the label on top of the pellet is actually what was inside. So we counted one by one and we were able to ascertain that indeed there were 50 boxes. Kaunti-inĩ ya Turkana ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Gĩcigo-inĩ gĩa Turkana ya irathĩro wodi-inĩ ya Kapendo, maabitha a ABC na aikia a kura makĩrwo matigetigĩre. Really the security in the Kapendo ward and the entire Turkana East constituency and part of Turkana South are well beefed and they are ready. Our officers are safe and our materials are also going to be safe. Muthenya wa Jumatatũ indo ciothe cia gĩthurano ibatie gũkorwo ikinyĩte ceceni-inĩ ciothe cia gũikĩria kura 46,232 guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya gũikia kura kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ Jumaine tarĩki 9. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.